Christine Awino Mukala ni murutwo university-inĩ ĩmwe kaunti-inĩ ya Nakuru na nĩ ũmwe wa andũ arĩa kamĩtĩ ya ithurano na mĩakanio IEBC irarongoreirie kwandĩkithia taiki ya kura nĩguo kũmahotithia kũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte wa 2022. Awino aratwĩra ndarĩ areringithia kwĩyandĩkithia ta mũikia wa kura kuona ndarĩ arakinyĩrwo nĩ gĩthomo gĩa kũigana gĩa kũmũhotithia gũtua itua rĩrĩ. When you register as a voter, you are to register in that ulikuwa register kwa hiyo hiyo ward. So mimi nilikuwa nataka ni register place nitakuwa hiyo time, but they didn't make it clear, so that was the issue. Guria rutwa university haria mari mundu eyandikithie na athie ni akwiyandikithirie hau na ugue kwa akenda gwikiria kura to muhaka mundu athie kwa mucii. Kaunti-inĩ ya Murang'a rwĩmbo tarũrũ na mũno gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ arĩa magĩire kĩene wĩyandĩkithio ũyũ na kwerekeria marakara mao kũrĩ atongoria na thirikari. Tũgũkũ Murang'a gwiki bũrũri wĩ wothe andũ matiroimĩra kuoya kura. Kwenda kweranĩra atĩ kwĩna rita rĩngĩ rĩa kwĩyandĩkithia, the time to register is now. Gũkũ Murang'a atongoria mbeũ njĩthĩ mahinyĩrĩirio kwambĩka kambĩini ya kũrutũrũra andũ arĩa mateyandĩkithĩtie. Nĩtuonire kwagĩrĩire njĩke mobilization tondũ Maragwa nĩ gũkoretwo na ka history constituency ya Maragwa nĩ tũrigagia na maũndũ maingĩ. Mangĩrahaipirwo moke moye kura mangĩrĩ haha kwa namba nene na tondũ matinahaipo mũno nĩkĩo matarĩ haha. Koguo niĩ no nyende kũmehoya na gĩtĩo maumire moke moye kura. Akĩaria na ceceni ya Kameme TV, Francis Waderi ũrĩa nĩ commissioner wa kamĩtĩ ya IEBC nĩ atarĩirie ũndũ ũyũ nĩ ũmekĩrĩte kĩmako gũkũ akĩhithũria wagi wa kĩgĩna gĩa kũigana wahota gũcũngĩrĩria okwaga gũkorwo na mweke ũngĩ wa kwandĩkithia andũ kĩmumu. Kahinda ya kwandĩkithia karĩa twĩnako nĩ gaka na mbeca iria twehecwo nĩ national government igũthira kahinda-inĩ gaka, koguo tũtingĩhota kwĩranĩra kĩeranĩro gĩa kwĩyandĩkithia rĩngĩ. No treasury gĩkĩgĩa na mbeca ithuĩ tigakorwo na ũndũ no gũcoka kĩharo twandĩkithie andũ. Gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017 namba ya arĩa meyandĩkithĩtie taiki ya kura yarũgamĩirie andũ 19.6 na kamĩtĩ ya IEBC ĩratanyĩte kwambatĩria namba ĩno nginyagia andũ 26,000, ũndũ wa kũmakania arĩ atĩ gũkinyĩria mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ kamĩtĩ no ĩhotete kwandĩkithia andũ 8,462 tu. Tũngĩthiĩ wega mũno gũkinya Tuesday next week nĩtũgakinya hihi andũ ta 1,500,000 na ĩgakorwo kĩndũ 30% ya our target. Kĩũria kĩnene kĩrĩa kĩrĩho nĩ kana ũũ nĩguo Kenya makang'athĩria mĩhango ya ũikia wa kura gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte, gũkĩririkanwo atĩ ateti aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ mahocetio mwĩhoko no nyiti mbaru wao kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa rĩu mang'athĩtie kwĩyandĩkithia.